Riri twerekeire kugĩa na wathani mwerũ kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumaine ya kiumia gĩũkĩte. Aigithia ruhonge-ini rwa githomo nimeyumĩrĩtie na gũikia ritana kũrĩ wathani mwerũ rungu rwa president muthure Dr William Ruto, makĩhoywo gwĩtĩkĩra gũtabarĩra mitaratara makĩria ya kwagĩrithia na kũgacĩrithia mutaratara ũyũ mwerũ wa githomo wa CBC. Makiaria hindi ya gũkũngũĩra arutwo arĩa maraingira kĩrathi-inĩ kĩa mbere mutaratara-inĩ ũyũ, ceceni ni ya guthomera mathomo ma practicals ma CBC maugite gukinyanirie riu ministry ya githomo ni ikinyukitie makinya manene ma kwagĩrithia CBC na uguo ni wega thirikari njeru iunyitirire. There are ways of easing the burdens of the parents, and like us, we have taken a step higher by creating a center like a CBC center like this one, which covers all the projects, all the practicals. Kwa hivyo serikali naweza iomba juu mfumo mpya umesha endelea kwa miaka mingi, ni miaka 6 imepita sasa. Badala ya kumaliza, naweza omba serikali iendelee kusaidia mashule, wazazi. Mũrũgamĩrĩri munene wa ceceni ino ya guthomera practicals cia CBC ya Gravity Park Duncan Aremi augite mutugo wa guthoma na njĩra ya gutabania maundu maria mathomagira irathi-inĩ na njĩra ya ciĩko ni ũndũ ũrahingũra meciria ma arutwo aingĩ na njĩra nene. If we create more facilities like this one within the country, then the burden on the parents will be eased, and I believe that that's one of the things that the new government should be looking at. Instead of us learning things in class and just getting to know what's a cabbage and leave it at that, but it's always important for a learner to go and get to see the reality of how a cabbage looks like. Mendekithĩtie kũgĩa na ũnyitanĩri ta ũrĩa ũkoretwo kuo, makiuga kĩroto kĩao nĩ gũtigĩrĩra CBC nĩ yanyoroka ũrĩa kwagĩrĩire. I learned how different technique work, and I learned how plants grow. So much fun, and there are all kinds of games, and I would like people to come and see. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.